twana twakwa muri angai nacio nimahotete nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ rũciinĩ rwega Ngai atũhe tũgoce rĩtwa rĩake. Rekei twambĩrĩrie na kũhũrĩra Jose rũhĩ. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu kanisa.
Yesu makofi. Nitondo nĩ Ngai mwega kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ atwĩkĩte wega agatũhe kĩheo kĩa muoyo na kĩheo kĩa ũhonokio. Twambararia moko maitũ na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai. Nĩ tondũ we nĩ mwega na nĩ mũtugi na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene, tũine ithuothe Ngai mũnene, Jehova we
awamuthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo toka mbere yaku rucini rwega twina ngatho cia maundu maria mothe otwikeire mega ona gatweheraniria na maria mothe moru ni wega Mwathani ni gutuhe uhoti wa kuhota gukinya thiini wa nyumba ino yaku ona gatuhe gikindirio Mwathani tukiambiriria githomo giki twakuhoya wambiririe hamwe na ithuĩ tugithii na mbere uikaranie na ithuĩ nyita meciria maitu migwate Mwathani nigetha tuguthikiririe we wi wiki Mwathani mahinda mange ni twikaga agutegwo ni indo iria twinacio mahinda maya uhoro wa thimu ugatunyita na tukenda guthoma messages rucini rwega ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utume andu aku magie na uigirирiki ona magie na gwitigira me thiini wa nyumba yaku magotie na matie ugukorwo gwaku ho ni wega Ngai ni tondu wa kuhonia aingi aitu mirimu turwarite kana andu aitu Mwathani ona angi ugatuhe kirigiriro kieru muthenya wa umuthi ona mweri uyu twarambiriirie wa mugwanja Mwathani twakwambararia na twagutia twakwihoka na twakugosha o hamwe noguo ni turaririkana no turi na maundu tungienda gukurehera maundu maingi matiganite Mwathani na ni uiguaga na ni utwiraga tukurehere me mothe ni turenda gukuhoya ni tondu aria mari giikaro giki bado mari na ruo rwa mwiri ona kana mari na andu ao marwarite Ngai we niwe uhonanagia kuhitukira maundu maingi guoko gwa ndagitari mahoya ona gukiririria ona kana kuria kiria kiagiriire na nikio twagwite na twakwihoka nigetha uingirire mirimu iria twinayo kana iria iri andu-ini aitu ona kana arata aitu Mwathani ni wega Baba ni tondu wa gutwira tugwitage ni uiguaga na ni wikaga nikio turagwita rucini ruru twi hamwe ithuothe ta kiungano na service ya Gikuyu tugagucokeria ngatho Ngai ona ni ndu wa ciana gukorwo cihotete guthoma na ikahinga na ire micii Mwathani tuhe thayo no cihe thayo tukihaririria gucicokia macukuru thutha wa thiko nini aria Mwathani turona te tutari na kindu kana tutagikinyia kiria kirabataranika tuteithie kuririkana hau tukinyete ti hoti witu no ni guoko gwaku gwatha na twamenya uguo tuhorere na twike uria twagirirwo ni gwika aria tukuhota Mwathani tuteithie kwaga kuona uhoti witu no tuone guoko gwaku gwatha na tuone kuheo ni we Ngai thiini ino wa ritwa ria Jesu Kristo ni turagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa aria tuguthikiriirie tugakuigua na tukanengera mioyo itu muturire waku aria tuhotete guthikiriria tugetikira na tukahonoka mahinda makuhi ciana ire cukuru ona ithuĩ twi mĩciĩ na twi mawĩra-inĩ tugagucokeria ngatho na tukahoya ngoro cia andu aciothe cietikire gutura gwaku ni tondu we wi Ngai utahotagwo ni wega muthamaki wa muoyo ni wega Ngai ni tondu aria makinyite ihinda riri ona aria mari njira-ini magiuka ni twametia na nigetha tukiambiriria mathomo twambiririe twi hamwe nao ni gukorwo ni urahaririirie o mundu kindu giake muthenya wa umuthi uria uyerirĩirie guka nyumba-ini ino yaku ingira thiini wa ngoro citu Mwathani waranirie na ithuĩ na njira ya mwanya araniria na ithuĩ no tutume twitikire gukuigua ona twitikire gugwathikira Ngai ni wega Baba ni wega Ngai ni tondu wa bururi uyu witu wa Kenya turi ihinda-ini riri na uritu ni undu wa ithurano turi ihinda-ini riri na gutukanirwo ni undu wa ithurano andu anini na andu akuru Mwathani no ni wega Ngai Baba ni tondu we ndutukanagirwo ona ndutwaranaga na aria matukanĩirwo Mwathani no ni umetĩkaga magwĩta angĩ no maremwo ni gũgwĩta ihinda rĩrĩ ni undu wa ikeno iria mena cio Baba campaign twakuhoya Ngai twĩnyihĩtie mbere yaku wĩtĩkĩre kũigua tha na kũmacokia kiugo-inĩ gĩaku wĩtĩkĩre kũigua tha na kũmacokia nyũmba-inĩ yaku ni tondu Mwathani campaign nĩ igũthira ithurano nĩ igũthira no we ũgũtũra tene na tene maririkane Ngai witũ na njĩra ya mwanya maiguĩre tha Mwathani aria magũkũhoya maigue aria matagũkũhoya tũigue rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we mwĩhokeku no ũrĩ mũtũra muoyo Mwathani we mwĩhokeku no ũrĩ mwega Ngai kiugo gĩaku kuma kĩambĩrĩria gĩtũrĩte ũrĩa kĩarĩ na gĩgũtũra guo nginya ithirĩro rĩa thĩ ĩno nginya ithirĩro rĩa maũndũ ma thĩ nĩ tondu gĩtikagarũrũka
Teithia mwathani aria tukimenyete na ithuĩ twage kugarũrũka. Teithia aria tukimenyete tuteithia angĩ kwaga kugarũrũka, nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na ũhoti. Twerekereria moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩikara thĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, tũgĩkũinĩra mwathani. Reke twĩke ũguo twĩnyihĩtie mbere yaku, tukimenyaga nĩ favor ũratũhe, nĩ favor ũtũhete ya kũhota gũka hamwe, nĩ favor ũtũhete ya kũhota kũigua ona kũhota gũcũrania maũndũ marĩa mega na moru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana ciothe irĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ anini me gĩikaro gĩkĩ. Twakũhoya mahe gwĩtĩkĩra gũkindĩria na gweterera ona kwaga gũthumbũra arĩa mamanyitĩrĩire ta aciari ona kana arĩa maramarera, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhotekekaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Twakũhoya gũkindĩria twetereire ũrĩa ũrenda kuga kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, ũrĩa ũrenda kuga kũhĩtũkĩra kwĩ ndungata ciaku, na wauga mwathani tũigue na tũnyite, nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũrehe. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twakũgoca mwathani ona twakũririkania ona mabũrũri marĩa tũriganĩtie mwathani, ona mo macerere tondũ nĩ andũ aku Ngai, macerere nĩ tondũ nĩ ũmendete, na nĩgetha tũkĩgĩa na thayũ ona makorwo na thayũ Ngai. Baba, rũcinĩ rwega tũraririkana arĩa mararĩire nĩ tondũ wa kwaga, arĩa mararĩire nĩ tondũ wa ruo, na tũgakũhoya mwathani arĩa tũĩ na arĩa twĩtanĩtio nao, ũtũteithie gwĩka ũrĩa tũngĩhota gwĩka, arĩa tũĩ na arĩa matũkuhĩrĩirie, tũkĩmahoera na tũgĩtĩkia, tũngĩgomana nao mwathani, ũrĩa tũngĩhota kũmera kana kĩrĩa tũngĩhota kũmanengera tũmane nĩ tondũ wa gũtwenda na ithuĩ tũgakwenda Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ, twetereire ũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra na gũtwarĩria ona gũtwatha kũringana na ũrĩa wendete we, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũciragia wega. Twakwambararia Ngai na twagũkenera, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtue ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe, iye ndigĩra, nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagenia ngoro yakwa. Baraka District. Choir.
mahorera irohe rwega. Baraka District. Baraka District.
Ngai rohe. Turacokeria Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio tũgĩtongorio nĩ Elder Joyce Mũkundi. Thank you ciana nĩ gũka ukai ciana nĩ mahinda ma kũmũhoera na kũhoya na inyuĩ na nĩgetha tuthiĩ tũgathome na arimũ arĩa mekuo arĩa mekumagara na ciana ici kũmathomithia nĩ wega mũngĩũka haha ũkaragwo ũrĩ ũndũ wa magegania rĩrĩa ciana igũka kĩgongona-inĩ tũcinengerane mbere ya Ngai tondũ ũcio nowe ũngĩhota maũndũ mothe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Joyce Njoki wa Mũkundi. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. This is the day, this is the that the Lord has made, we will rejoice. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, we'll be glad in it. This is the day that the Lord has made. Amen. Oh, nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete tukene na tũcanjamũke thĩinĩ waguo. Good morning. God is good and all the time. Wow, he is a good God. Nĩ Ngai mwega. Kanitha nĩ tũrũgame na nĩgetha twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩcoka kũnengerana ciana ici harĩ mwathani. Ciana nĩ mwĩtĩkĩrĩtio arĩa matangĩhota gũthoma lugha ĩrĩa kana matamĩũĩ no uge na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri tondũ ũcio nĩ ũhoro wa kumbũra. If you cannot read that language, children, please say in English or Kiswahili, whatever language you can understand. We shall move together and it is good, but don't keep quiet and don't make noise. Tunaelewana? Let us all say together, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie kanitha mũtheru. Naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe, nĩ twakũgatha Ngai, ona nĩ twagũkumia, nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho kĩroko gĩkĩ kĩega, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ gũtũhe ciana, ona rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ciana kĩgongona-inĩ ciũkĩte, na nĩgetha Ngai cithi na mbere gũkũmenya, tondũ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ umithio, nyũmba-inĩ yaku nĩ tũĩ nĩ kĩgongona kĩamũre, na arĩa merutagĩra gũka kĩgongona-inĩ marĩ na kĩrathimo, na gũtihanaga igongona iria ingĩ ciamũrĩtwo na kũu nja, tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩamũrĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũgagũcokeria ngatho Ngai tondũ wa ciana ici. Thengio nĩ aciari acio marehire ciana ici na arĩa mamaroraga, guardians mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho maririkane no marathime. Na rĩu Ngai witũ, ciana ici igĩthiĩ gũthomithio kiugo gĩaku, tũragũthaitha ũcimenyerere na nĩgetha cinyitage o ũndũ ũngĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao, magitĩre mĩrimũ ĩrĩa ĩhatagĩrĩria ciana, na mahinda maya kwĩna heho, tondũ we nĩwe Ngai mũgitĩri na mũhonania. Mwathani Ngai magitĩre ona mogwati mokĩte magũthĩnia ciana, na nĩgetha Ngai ciana ici ikarage ciĩmenyerere rungu rwa gitĩri waku Mwathani. Nĩ tũragũthaitha ona makinyũkithie makinya nĩgetha makinye
makinyere kioneki kia o umwe wao kirio merire. Ngai witũ ona mawĩra their careers, oh God, mateithie gũcirumirira tondu we nĩwe Ngai. Twamarathimithia mege gĩikaro gĩkĩ atĩ Ngai matũre marĩ aku makwĩhokete. Reke mathi na mbere gũkũra na kũgimara makĩendagwo nĩ andũ ona makĩendagwo nĩwe Ngai ta ũrĩa Jesu akũrire. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ririkana arimũ a ciana ici a church school, ũmarathime Ngai no mahe hinya mwerũ matikananoge magĩka wega magĩthomithia ciana ici. Mwathani maheage anointing yaku o mũthenya ya gũtungata ciana. Mwathani tũkwenda kũmarekereria na nĩgetha ũtwarane nao church school ũthiĩ ũmatungate. Nĩ twagũthaitha tondũ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amasoja. Let's go to church school. Tũgũthikĩrĩria tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani RCC. Karibu. Mwathani witũ agocwo. Ciana cikiumaga njoera iguoko gũtirĩ na heho ta Friday. At least ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete rĩera rĩega na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ ngũmwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mahoya na nyũmba ĩno ya mũgate kũrĩa Ngai atũrehire na nĩgetha tũke tũgoce rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ atwendete. Njĩtagwo Roslyn wa Gacoka na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ angenetie nĩ kũnduga na kũnyenda. Nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ district ya Baraka. Na nĩ ngwenda kwamũkĩra na njĩra ya mwanya mũndũ ũngĩkorwo ũkĩte gũtũcerera rita rĩa mbere kana gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha wa Thika Town Church. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no nyende ũrũgame na nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũgoce Ngai nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Kwĩna mũndũ ta ũcio? Eho, Ngai tũhũrĩre Jesũ rũhĩ meho. Thank you. Twĩna ageni, our ushers and our choir, twamũkĩre ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni aitũ ikarai thĩ nĩ thengio harĩ bahasha mwaheo na ĩna kĩheo kĩnini hau thĩinĩ na harĩ na kandi ĩrĩ hau thĩinĩ. No twende tũihũrĩrie kandi ĩyo nĩgetha tũhe marĩtwa maku, no tũhe namba iria tũngĩgũkinyĩra nacio. Angĩkorwo ũkĩte na nĩ ũkwenda gũthomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũkũhota gũgũkinyĩra na contact iria ũgũtũhe thĩinĩ wa kandi ĩyo. Na arĩa mũkire na rĩngĩ nĩ mũgũcoka gũthoma kũrĩa mũthomaga nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũrathiĩ gũthoma. Kiumia gĩkĩ kĩroka tũgatongorerio gĩthomo kĩa mbere nĩ district ya Town, na kĩo gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ district ya Chania. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ta kanitha nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na igongona rĩa mwanya na nĩ twaheirwo ndungata ingĩ cia kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani, elders arĩa mamũrirwo, na harĩ ũgarũrũku wekirwo thĩinĩ wa district citũ.
na no nyende tucirore na nigetha tuone uria district ciagayanirio ringi. District ya Mugumo-ini East yagayanirio maita meri ni tondu ni makurite na magatherema, na tukigia na Mugumo-ini East A na Mugumo-ini East B, na district ya Mugumo-ini East A iguikara na elder uria urareithagia Theraja Mugumo-ini West, Elder Esther Kibara. Nayo district ya Mugumo-ini East B yaheirwo elder uria uramurirwo mweru, Elder James Kahubu. Koguo riu district iyo ni maita meri andu a district iyo makinyite. No tugucokeria Ngai ngatho ni tondu hari elders aitu eri makoretwo magitungata Ngai thiini wa parish ino na thiini wa district citu, merutĩire muno na mena kĩo thiini wa wĩra wa Mwathani, na tugacokia ngatho ni undu wa Elder Simon Mwaura na Elder Joyce Mukundi aria mekuritaya ihinda ritari haraihu, na district iria marareithagia ni ciaheirwo elders aria maramurirwo, na district iria yarareithagio ni Elder Simon Mwaura ireithagio ni Elder Peter Joroge, iyo niyo Mugumo-ini West district. Nayo district iria yarareithagio ni Elder Joyce Mukundi ireithagio ni Elder Kano Robert Gatata, na megutwarithania wira kana mekurutithania wira hamwe o nginya riria mareritaya Mwathani akinyaniria mahinda-ini macio. Nayo district iria irareithagio ni Elder Peter Joroge ya Imano, district iyo ireithagio ni Elder Jane wa Kibia. Elder Rea Kimani arareithagia district igiri, district ya Neema na district ya Mugumo-ini Central, na Elder Rea Kimani eguthie na mbere na kureithia district ya Neema, nayo district ya Mugumo-ini Central ireithagio ni Elder uria uracagurirwo mweru, Elder Charity Ndungu. Gwiciria ni ndarora district ciothe, na ngikorwo hari itanarora ni go confirm uguo niguo district citu ciragayanirio. Kuma kuri PCMF mathaa ma miaraho muthenya wa umuthi ni marathie kuria Westridge Academy mwena wa high level, ni tondu mena intercongregational sport day, ni megukorwo na mathako parish yothe, arume othe ona anake aria me thiini wa congregations ni megukorwo na ihinda ria gukorwo na competitions kana macindano ma mithako etiganite. Nocio no undu umwe wa ku interact ona wa kuhunjia kiugo kia Ngai na njira ingi, koguo othe ni marorio macamanie, na ningwita secretary wa PCMF after this hari some announcement egwika iguru ria undu ucio na maundu mangi. Now youth ni me committed kana ni marenda guteithiriria horo wa Ablution Block Building, na muthenya wa Saturday mweri 16 ni magakorwo makinyitanira na andu aria maramita twende mjengo kumagia thaa 2, koguo ayuthi othe ni moretio makacamania guku na makagomana na ayuthi aria angi, na nigetha magateithiriria wira-ini ucio itawe oso ya ku interact mari hamwe na ritwa ria Ngai no rikugocwo. Finally, on a sad note, ni turenda kwanirira he umwe witu tutigite etagwo Julia Joki kana mama Sheina, ni ari wa town district, na ni arathamite agathie district ya Dururumo North, koguo district ya town na district ya Dururumo North ni mekunyitanira muthenya wa umuthi na ithuothe ta kanitha guthie gucakaya na family yo. Macakaya megukorwo Jogoo Estate thaa 10 muthenya wa umuthi, na mathiko magakorwo muthenya wa keri kuria mairo 10 Nyahururu, niguo makamuhurukia muthenya ucio wa Tuesday. Thank you ni tondu wa guthikiriria. Ningwita PCMS secretary.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nini ndeto P.C.E.A secretary no marĩtwa makwa nĩ Gacoka Wacege na nĩ nyaya Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndenda arũme othe arĩa me gũkũ thutha wa gĩthomo ndĩmere tũtikainũke gwitũ mĩciĩ tũthiĩ West Ridge nĩ tondũ already kũu lunch nĩ harĩrĩrie tũgũthiĩ tũrĩe na tũcoke twambĩrĩrie mathako. Twĩna mathako maingĩ, twĩna gũteng'era, twĩna mĩbira na twĩna tag of war. Mathako macio mothe nĩ tũgũkorwo twĩnamo, na macio mothe tũgũkorwo tũgĩ-compete kana tũgĩ-compete na other congregation, tũgĩ-compete na high level na tũgĩ-compete na Kĩanjaũ. Ũguo we wĩ mũndũrũme, young or old, mũnini kana mũkũrũ, ithuothe tũrore kũrĩa na nĩgetha tũthiĩ tũgathake mathako macio. Otoguo mwaigua young people, they will be coming on Saturday 16th nĩgetha mateithĩrĩrie mwako wa abolition. Nĩo marerutĩire na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kũu. Kwoguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũnini, hĩndĩ ĩyo 16th tũgacemania na haha na nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩrĩria gwaka, na hĩndĩ ĩyo noguo no tũka-recruit young P.C.E.A andũ arĩa nini maingĩre P.C.E.A. Kwĩna that opportunity. May God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo, rekei tũhũrĩre LCC na treasurer. Tũracokeria Ngai ngatho. Rosaline and your husband for the work you are doing, Mr. and Mrs. Gacoka. It's just by coincidence that the wife and the husband are announcing for different groups. Bwana asifiwe. We always say tugataga as families na nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũraruta. Twĩna imenyithia igĩrĩ cia ũhiki na ngũcithoma ũrĩa ciandĩkĩtwo. Samuel Mwaura wa P.C.E.A Kĩanjaũ Church na mũtumia wake Rusi Jerry arĩa maikaraga Kĩandutu nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ oĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ na hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2022. Mũthenya ũhiki nĩ wa mweri Mũgwanja, mweri 9 mweri wa Mũgwanja kwanjia thaa 3 na ũhiki ũgekĩrwo kanitha-inĩ witũ wa Kĩanjaũ. Ngai ararathima acio makirie kũhikithanio. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau, na nĩ ndona mbica yao ya Samuel na Rusi, na nĩ tũnyitĩte ũgeni tondũ nĩ mũramenya tũrathomaga nao gũkũ tũtanahingũra kanitha wa Kĩanjaũ. Nĩ matũnyitĩte ũgeni na magatũ invite, no tũrakiuga mũrahoywo mũmanyitĩrĩre na mahoya na indo cianyu. Kĩmenyithia gĩa kerĩ, Benson Ng'ang'a Rirai mena mũtumia wake Alice Nyambura Mũgĩ, andũ a P.C.E.A Thika Town Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ oĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa
kũikithanagio nĩ kanitha wa Kristo ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ mweri 26 wetandatũ 2022. Ũhiki nĩ wa mweri 16 mweri wa ũyũ wa mũgwanja thaa 4 kanitha-inĩ ũyũ witũ wa P.C.E.A Thika Town Church. Ngai ararathima acio makirie kũhikithanio. Nĩ tuma na Alice gĩthomo kĩa mbere ndikana mekuo Benson na Alice nĩ tuma na Alice gĩthomo kĩa mbere onao tũthiĩ na mbere kũmahoera ona kũmanyitĩrĩra na indo citũ rĩrĩ maraeharĩria kĩhiko kĩao. Mwathani amũrathime. Rĩtwa nĩ Daniel Waithima. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Tũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tũrĩ. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta arĩa tũgũthiĩ ihinda rĩa kuoya indo iria Ngai atũrathimĩte nacio irĩ mũhothi na tithe tũgĩtongorio nĩ Elder Alice Wachira. Mwathani agocwo nĩ honokete rũcinĩ rwega. Kristo nĩ mwathani na mũrĩithi wa muoyo wakwa, na nĩ ngũria arĩa mena tithe moke haha mbere. Mũndũ wothe wĩna tithe oke haha mbere, na deacons nĩ ngũmũhoya moe tũkabu tũtũ mũtũige harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũigwo. Twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Tũragũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nyingĩ ũtũrathimĩte nacio, ona nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũtũhete mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra ma kwandĩkwo, angĩ aitũ tũrĩ ahũri a biacara, ona angĩ Mwathani tũrĩ arĩmi. Tũgagĩkũhoya Ngai witũ thiĩ na mbere na kũrathima njĩra icio tũhete ona iria tũhotaga kuona income nacio. Nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani ona tondũ wa ndungata ciaku aya marũgamĩte mbere yaku Mwathani, ona makĩria arĩa mathĩkĩire kiugo gĩaku, tondũ twĩrĩte Mwathani atĩ tũtigokage nyũmba yaku moko matheri, na makĩria nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũrehage gacunjĩ gaitũ ga 10 gothe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩguo gũtikagage irio thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona makĩria ũgacoka ũgatwĩra atĩ tũkũgerie tuone atĩ ũgĩtũhingũrĩra njĩra cia na igũrũ, atĩ na nĩ ũgũtũrathima na irathimo itangĩtarĩka Ngai witũ. Tũgakĩhoya Mwathani atĩ nĩ ũkũrathima ndungata ciaku aya mathĩkĩire kiugo gĩaku, ona makarehe gacunjĩ kao ga 10. Tũkahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũmakũmĩra memenyi, ona nĩ ũkũrathima mawĩra mao Mwathani, na nĩ ũkũmatheremia. Makĩria nĩ tũkũririkana ona mũhothi ũrĩa twarehe nyũmba-inĩ yaku, ona ũrĩa tũrehete ithe wa kĩrĩkanĩro nĩguo tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Tũkahoya Mwathani atĩ ona mĩhothi ĩyo Mwathani
migaite tukamitigithania na mbeca ingi citå tå tigä mä huko-inä itå na mabengi-inä onacio nä tå gå kå hoya å cirathime Mwathani ona ici twarehe thä inä wa nyå yaku cirathime ona igä thiä kå ruta wä ra iria ikå ruta Mwathani ä tä kä ra gå cirathima ona å theremie kiugo gä aku na maå ndå mothe mekä ka Ngai witå rä twa rä aku itherå nä rä kwambarario nä rä gå tä o na nä rä gwä kä rä rwo tå karirikana ona harä amwe gatagatä gaitå Mwathani matarä na mawä ra na ona nä kä o matanahota gå ka na må hothi wao thä inä wa nyå yaku tå gakä hoya Jehova wä tä kä re kå maririkana ona arä a marä arä mi Mwathani nä tå gå hoya å maririkane ona å turä rie mbura thä inä wa bå rå ri witå ona nä guo kå gä e na magetha na maå ndå mothe magä rä ra Jehova rä twa rä aku itherå nä rä kwambarario nä rä gå tä o na nä rä gwä kä rä rwo na twahoya twä tä kä tie nä watå igua o kwenda-inä gwaku na kwa må rå guo Jesu Kristo arä we Mwathani na må honokia witå amen. Koguo tå rehe mä hothi itå arä a menayo kabu-inä ici twaigä rwo haha mbere Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndogorie ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndogorie nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. tå gå thikä rä ire tå gä twarwo mbere ya Ngai na mathoma maitå rä a mbere na rä a kerä arä a marathoma nä magå twä ra harä a maratå thomera Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ndĩrathoma ithomo rĩa mbere na rĩroima thĩinĩ wa Mathayo 4 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya mũhari wa 11 Mathayo 4 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya mũhari wa 11 ndetĩkia nĩ tuonete ũguo no tũthiĩ twĩ hamwe tũgĩthoma hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ thutha ũcio akĩigua ahũtie nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra mahiga maya matuĩke mũgate nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo
no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũmũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo atĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩmakamwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ, ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo, turagia ndu ũgoce Mwathani Ngai waku, na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, nake Ngai arotuĩka wa kũgocagwo hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Na niĩ ngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ, njĩtagwo John Mwaura, na ndĩ mũhonoku nĩ njenda Jesũ. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Aefeso 6 kwanjĩrĩria mũhari wa 10 nginya 18, na tũthome. Ũhoro wa kwambĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩaga na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake, wĩohe indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha ũhote gwĩtiria maũru ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ tigwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ka gũtiria gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ.
ningĩ gũkĩria icio ciothe rĩ, muoe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki wa ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩ ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo Roho wa Ngai. Na kĩu nĩkĩo ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩra hingo ciothe mũrĩ na Roho, na mũkĩkaga ũguo rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 242 rwa gwĩta mũhunjia. Praise and worship. niĩ ndĩ o ndungata yaku njamba njĩthĩ Mwathani
no mwathani ndahoya ũhũthĩre na nĩgetha njerie kiugo gĩaku na nĩgetha ciana ciaku ikiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ciume ihũnĩtio nĩ wega waku yũke warie na ithuĩ hũthĩra Jehova na mwathani roho waku mũtheru nĩ twahoya arie na ithuĩ tondũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho karaithe kwa marĩtwa nĩ tondũ wa arĩa ageni njĩtagwo wa Njohi wa Kahubu ngenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩka wega ona kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ ona kũhe kanya njarie kiugo gĩake nĩ tondũ kiugo gĩake kĩigana we ndikuga maũndũ maingĩ no nĩ ngũcokia ngatho tondũ njugire first service ithuĩ ta elders arĩa maramũrirwo nĩ tũracokia ngatho kũrĩ members ona atongoria a kanitha nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra ona mahoya marĩa mũrahoire Ngai aromũigua na kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mũkĩenda mũkĩhoya Ngai aromũhingĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ngĩũka Sunday nĩ ngugĩte ndokĩte ndĩ member wa Chania district a district I love ya our elder no ũmũthĩ ndoka ndĩ mũruti wĩra wa mũgumo-inĩ East B na Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha tũrute wĩra wake gũkinya hau ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai akwenda mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwambia na ũhoro wa ũhonokio wakwa na Jesu harĩa atharire na ũrĩa anjĩrire na nĩkĩĩ gĩtũmĩte nũgame ihinda rĩrĩ ndĩ mwanake na ũira wa Jesu atĩ nĩ mũhonokia ngĩthoma kiugo kĩa Ngai gĩkĩhunjio nĩ mwanake mũnini warĩ mũyuthi thĩinĩ wa high school ĩrĩa ndathomagĩra mũyuthi waumĩte thukuru ĩtagwo KU akĩhunjia kiugo kĩa Ngai na gĩkĩhutia ngoro yakwa nĩ tondũ kiugo kĩu kĩaumire thĩinĩ wa Jeremia na nĩngũgĩthoma nĩ tondũ nĩ kiugo kĩngenagia na nĩkĩo kĩndongoragia na kiugo gĩkĩũka gĩkiuga ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa no ndakũĩ ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu nda-inĩ-rĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria na ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ verse 5 hĩndĩ ĩyo naniĩ ngĩcokia atĩrĩ hĩ woi Mwathani Jehova tarora wone ndingĩhota kwaria nĩ ũndũ ndĩ mũnyinyi mũno no Jehova akĩnjĩra atĩrĩ tiga kuga ũguo atĩ wĩ mũnyinyi mũno nĩ ũndũ ũgũthiĩ harĩ mũndũ o wothe ũrĩa ngũkũrekia harĩ we onaguo ũndũ o wothe ũrĩa ngũgwatha nĩguo ũkaria ikauga atĩrĩrĩ verse 8 akiuga atĩrĩ menya ũmetigĩre do not fear them as you speak the gospel don't fear them kiuga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie ũguo nĩguo Jehova ekuga gĩkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jehova agĩtambũrũkia guoko akĩhutia kanua ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ ndagwĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua-inĩ Bwana asifiwe ndekĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua-inĩ gaku verse 10 akĩhe wathani na akĩnjĩra atĩrĩ one ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa
maki negetha oharaganie ohehenjage na oninage no ng'aũranie ningĩ ũcokage ũgatirĩrĩra na ũkomanĩrĩria. Ũguo nĩguo Ngai anjĩtire na kiugo gĩake, na ningĩathĩka ngĩigua mũgambo wake, nĩ tondũ augire gĩthũngũ kiugaga I ordained you as a prophet of the nations. Na ngĩigua mũgambo ũcio ngĩathĩka, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ndathĩka kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ tũrĩ hamwe, ta mũrie kana tũrĩ hamwe. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa mbara cia kĩroho, mbara cia kĩroho. Nĩ tondũ mbara nĩ nyingĩ mũno, no mbara ĩrĩa ithuĩ ta Kristiano, niĩ ta James Mũkristiano ndĩrarũa ti mbara ya mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩguo kiugo gĩatwĩra. Ti mbara yakwa na senator, nĩ mbara ya maroho. Nĩngũkenaga nĩ kiugo kĩu ngwenda tũthome. Mbara ĩrĩa tũrarũa, verse 12 ya Ephesians. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ tigwa kũgiana na arĩa me mwĩrĩ na thakame. It is not for those who are in flesh and the blood. No rĩrĩ, verse 12. No nĩguo kũgiana na mothamaki. Gũkũ thĩ tũragiana na mothamaki manene mũno. Mothamaki ma gũkũ thĩ ona mahinya, maũndũ marĩa tũrarũa namo nĩ mahinya. Ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ya nduma, thĩ ĩno ti ũtheri, thĩ ĩno tũrĩ nĩ ya nduma. Ona mbũndũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Gũkũ igũrũ nĩ kũrĩ maroho moru, maroho ma Saitani, maroho manyitaga mahoya tuwahoya ta Kristiano. Koguo kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩa maũndũ moka thĩinĩ wa family citũ, maũndũ ma divorce, maũndũ ma separation, maũndũ ma mĩrimũ, mĩrimũ ĩyo yũkaga nĩ tondũ twĩ mbara-inĩ. Nayo mbara ĩyo tũririkane ti ya mwĩrĩ na thakame, no nĩ mbara ya maroho. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Okorwo wĩna guoko gwa kuinua ũguo, okorwo wĩna kuo, okorwo ndũrĩ. Thank you. Ngĩambĩrĩria. Akorintho 10:13. 1 Corinthians 10 verse 13. Yugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ magerio mũragerio namo matakoragĩrĩra andũ, no Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩreka mũgerio makĩria hinya ũrĩa mwĩnaguo. No rĩrĩ, rĩrĩa mwagerio nĩ arĩheanaga njĩra ya rĩũrĩro, na nĩgetha tũkahota kũũmĩrĩria na gwĩtiria magerio macio. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ agũtũhe hinya wa kũũmĩrĩria, wa gwĩtiria magerio marĩa maratũkora. Magerio nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Magerio thĩinĩ wa mawĩra-inĩ nĩ maingĩ. Magerio thĩinĩ wa kanitha ũtungata-inĩ nĩ maingĩ. No Ngai aratwĩra atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ agatũhe hinya nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa buku ya James chapter 1 verse 2 to 3 to 4. Yuga atĩrĩrĩ, inyuĩ ariũ na aarĩ akwa, count it joy
ona negekeno rĩrĩa wahĩtũkĩra magerio nĩgakorwo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ magerio macio nĩ magũtũma tũgĩe na patience na patience kana gũkirĩrĩria nĩ gũgũtũma tũgĩe na perfection tũgĩe na ũkindĩrĩku thĩinĩ wa wĩtĩkio koguo rĩrĩa twagĩa magerio no wega gũcokagia ngatho. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa buku ya 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 yugaga atĩrĩrĩ, give thanks to the Lord in all circumstances. Cokageria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Give thanks in all circumstances, maũndũ-inĩ mothe, because it is God's will. Nĩ wiru ya Ngai maũndũ-inĩ macio mothe. Mwathani aheo goci. Gwĩra tũrore njamba ciahotanire nĩ tondũ wa kũrũgama na obedience. Njamba ya mbere ĩtagwo Joseph thĩinĩ wa Genesis 39 verse 7 to 12. Sorry, nĩ kũrĩa ndĩratukania na gĩthũngũ. Joseph nĩ ageririo nĩ Potiphar's wife nĩ tondũ nĩ endaga akome nake. No Biblia yugaga Joseph atigire the garment orire agĩtiga ndio ngũmĩta atĩ na gĩkũa nĩ gĩtama kana nĩkĩ. Yeah? That word. Agĩgĩtiga agĩthiĩ nĩ tondũ wake yugaga atĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ nĩ tondũ because he feared the Lord. Ona nĩ atigĩrĩte mũnene nĩ atĩĩte mũnene wake. I could not sin against my boss. But more so nĩ agire kwĩhia mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩmwe ithuĩ twagaga kwĩhia nĩ tondũ wa andũ a gũkũ thĩ. Fasas negugĩte rĩmwe ithuĩ twendaga approval cia gũkũ thĩ. Biblia yugaga do not find an approval on this world, but find first an approval from heaven. Bwana asifiwe. Tũgĩe na approval ya kũrĩa igũrũ nĩgetha James agĩtungata akorwo nĩ approved nĩ Ngai na kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Tiwe ũretũma. Mwathani agocwo. Jesu Kristo nĩ twathoma thĩinĩ wa Mathayo 4 kamũhari kemwe nginya 11. Jesu agĩkorwo nĩ mũcukani. No Biblia yugaga atĩrĩ hau igũrũ. Jesu atongoretio nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani matukũ 40 mũthenya na ũtukũ agerio. Atwarirwo in the wilderness. Gũkũ tũrĩ thĩ ĩno, we are in the wilderness. Bwana asifiwe. We are in the wilderness. Na thĩinĩ wa wilderness nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mendekaga nĩgetha tũhote kũhota. Wa mbere, Jesu nĩ ahoire na akĩhinga. Mũkristiano nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoya na kwĩhinga. Tondũ ũcio ũngĩ wĩrĩga kwĩhinga rĩ? Kũhoya na kwĩhinga. Wa kerĩ, mũkristiano nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Jesu nĩ amenyire the book of Deuteronomy yugĩte atĩ mũndũ ndangĩtũũrio tu nĩ mũgate muoyo no nĩ kiugo tu kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Jesu akĩhota mũcukani nĩ tondũ wa kũmenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Njamba ĩngĩ ĩtagwo Paul, ĩno ndinarie first service no ngwenda kwaria rũgano rũrũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Acts 24 to 27 yaragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Felix arĩ mũnene. Felix agĩthikĩrĩria ũrĩa Paul augaga. Nĩ ũgũthoma thimũ cio. Agĩthikĩrĩria Paul augaga akĩhunjia ndũmĩrĩri. No Felix ndakenirio nĩ ũhoro ũcio. Felix nĩ endaga kũbraibwo. The Bible talks about bribery. There is a version that talks about bribery. Felix
endaga Paul amuhake. Ikirekereria verse 27 yuga atiriri, nake Felix atua guthie agetiga Paul thiini wa prison. Koguo Paul ni anyitirwo na akiohwo ni tondu wa kwaga kuhakana. Tana witoke kwa tumete na senator is my friend. Tumete na nyukitokete tonyitwo ni muthigari. Atwe mimi nataka 500. Mwathani agoso. Bwana asifiwe. Tukuga kaba tuneane 5 tuthi tukahujie. Ndigwa niguo twikaga. No twaneana 500 nigetha tutigathie ku jera ithe tiguo tondu watwaro igoti-ini muthia ni jera. But Paul stood firm. Reda hujagio horo ucio, I think in high level. Biblia yugaga ati Paul ni athekeire thamiri yake ya ugai kwi thamiri ya ugai ikoragwo thiini witu akimiathekera akiuga nie ndikuhakana. So he was not taken to prison. Ngai atuteithie ta Christian tutikahakanage nigetha tugathie ku jera. Ona jera twathi no tukuhunjia ndumiriri na angĩ nĩ makuhonoka. What do we need? Tukwenda okay. Wabere to tap the source of strength. Hinya witu umaga kwe Yesu Kristo. Hinya witu. Na Yesu Kristo niwe kiugo. In the beginning there was the Word. The Word was with God and the Word was God himself. Ati okiambirie ni kwari na kiugo. Na kio kiugo kiari na Ngai. Na kio kiugo kiari Ngai. Yesu Kristo ni kiugo. Na nikio tuhujagia kiugo. So twende gutap hinya no ginya tuobe the call to worship. Inywe twana twakware ni mutoretie. Na mutoretie ni tondu ure we thiine wanyu ena hinya kuri ure we guku thi. Bwana asifiwe. Mutitoretie ni tondu mwina mbia. Mutitoretie tondu twina power kana hinya kana maretwa. No tutoretie ni tondu ure we thiine witu ena hinya kuri ure we guku thi. Na Biblia ni atwira guku thi wathaga naguo guku ni thi andu mayatha naguo ni athamaki. Na athamaki acio mathiaga kugira mahinya kuria. Magathi Tanzania, magathi Uganda, magathi Ukabani. But our source of strength is Jesus Christ. Number 2, identify the enemy. Menya mushukani na njira ciake. Let's now tuthie gwikira gitama, gwikira the full armor of Christ. Number 1, the belt of truth. The belt of truth. The belt of truth. What is the truth? The Bible says, ndienda kuga uge wakwa, ndienda kuga uge wa Ngai. Satan is the father of lies. Saitani, ni thiini wa buku ya John 8 verse 44. Saitani niwe ithe wa maheni. Now John 8 verse 32 kauga, let me read it in English. And they will know the truth, and the truth will set them free. Atanima kumenya uma, naguo uma makure ukombo-ini. Twamenya uma ne kiugo kia Ngai, uma ti James. Uma ne kiugo kia Ngai. Twamenya uma ne kiugo kia Ngai. Naguo uma ucio ni ugutukura ukombo-ini. Naguo ukombo ni mushukani. Bwana asifiwe. So may God help us to have the belt of truth, the belt of truth, the belt of truth. Number 2, the breastplate of righteousness. I love this word. Sorry,
ndiamenya nĩ Agĩkũyũ no nĩ ngũtaũra. Proverbs 4 verse 23, the Bible says, keep your heart with all vigilance, from it flows the springs of life. Ati ngoro-inĩ citũ nĩ kwa ithima cia mũtũrĩre. Ngoro-inĩ citũ, it springs the issues of life. Na kũu no kuo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ no kuo kumaga the source of life as well as the source of evil things. Let me support that by the word of God. Matthew 15 verse 18 and 19. Ngũthoma na Gĩthũngũ nĩ ngũtaũra na Gĩkũyũ. But what comes out of the mouth proceeds from the heart, and this defiles a person. Listen to this. Listen to this. Thikĩrĩria no. For out of the heart comes evil thoughts, murderers, adultery, sexual immorality, theft, false witness, and slander. Ngoro-inĩ citũ nĩ kuo maũndũ macio maingĩ maikaraga. May God help us that in our hearts we may put good things like the fruit of the Holy Spirit. Tuige matunda ma wendani. Bwana asifiwe. Ndona my brother ngona Ngai mũnene. Ngona ndungata ya Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai woinaga kwaya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Our hearts, Ngai atũteithie ngoro-inĩ citũ. Paul said in the book of Philippians 3 verse 9 to talk about justification. Twekere kĩndũ kĩngĩ na nĩ njaririe ũhoro in the first service. Twekere iratũ. Kiatu. Tuvae kiatu ya amani. Ate iratũ citũ twathiĩ ũguo tũgathiĩ kũhunjia thayũ. Ndathiĩ kwa elder Mr. Kamami. Ndathiĩ gwake ngathiĩ kũhunjia thayũ. I said in the first service, and I know Senator will understand this better. They utwe campaign. Amwe me Azimio. Arĩa angĩ me Kenya Kwanza. Arĩa angĩ me kwa Aja Kayo. Arĩa angĩ ona matuĩ kũrĩa marĩ. Ndĩtiguo. You know that's the truth. But let us, as we preach the politics, we preach peace of Jesus Christ. Tukehunjia ũhoro wa itĩ. Tukahunjia ũhoro wa thayũ wa Kristo. Tondũ ithuĩ ta Kristiano manyua itũ ĩratwĩra ĩkĩrai iratũ cia kũhunjia thayũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa district hunjia thayũ kũrĩ deacons. Rĩrĩa thĩinĩ wa district hunjia thayũ kwĩ members acio angĩ. Rĩrĩa thĩinĩ wa kanitha, let me preach peace to my fellow elders. Let me preach peace of Jesus Christ. May God help us. Ngai atũteithie nĩgetha twĩkĩre iratũ cia thayũ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Kĩu kĩngĩ nĩ ngo ya wĩtĩkio. Ngo ya wĩtĩkio. The Bible says, I think in the book of Romans 10 verse 17, faith comes by hearing through the word of God. Timothy said in the verse 2 Timothy 4:2, preach the word, be ready in the season and out of season, reprove, rebuke, exhort with complete patience and teaching. Tũhunjie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũkĩhunjie. If today James dies, have I preached the gospel? That is the question. Mwathani agocwo.
ungekuwa modere tokoro wale wa kwaya no ndoingirete kwaya mwathani agoco tokoro wale wa gukoro wa praise team no ndoingirete praise team. God is urging us to inagiro a lot of times to igire choir, to igire praise and worship, to igire evangelism, to igire PCMF, to igire guild. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. I don't want to come out of that point tondu ina maundu ndienda kwaria. Biblia irauga ati na Gikuyu ndiye muthomi wega muno wa Gikuyu no niguthoma gaka. Ngo ya witikio ni yake. Mwago ya witikio iria murihotaga kuhoria nayo megweria mwaki yoria moru. Megweria raikio kuriwe ti megwe mehoro ni megwe na ke fire na megwe on merimo. Cancer comes in our lives. Cancer goke kaniko either wa James. Cancer goke kahutia mundu fire arrows comes very painful. No guy no get to taidia mwathani agoco nigetha tuhorie migwe egoikio muturire-ini itu. You know, the more you serve, members ne mari bara ciao, deacons ne mari bara ciao, elders ne mari bara ciao, atungatiri ne mari bara ciao, wandu mari level ya bara thiini wa kiroho. Na nĩ wega Ngai atũhotithie kũmenya bara itũ rĩ level ĩrĩkũ. Mwathani agocu. Bwana asifiwe. So that megwe ikio hana mwaki tukahota kumihoria na ngo ya witikio. And witikio, it is the word of God. Faith comes by hearing and hearing the word of God. I gave an example of first service. And ninyenda kwa na example eno muno. Dale murwaru COVID, I remember that time Senator came to see me in Lozuri. Dale murwaru muno, I was to die. I was very sick, COVID, very sick. No rĩrĩa ndarĩgĩta ndainĩ ngĩririkania Ngai kiugo gĩake ũrĩa kiugĩte. Mwathani agocu. Psalms 118 verse 17. I will read it in English, allow me. I will not die, but I shall live to do what? And recount or proclaim the deeds of the Lord. Niadigo kuwa no negotora neke tigera jeni ya corona muthuri. I said even I die today, she want to get married, she can get married. If today you die, the office that you hold, somebody else can occupy the office. Mwathani agocu. Omothe ingekuwa na the elder, the district will still continue. But why are we not supposed to die? Negara to proclaim wega wa Ngai. Na maweko ma Ngai. Na maundu maria Ngai ekite we mwenyewe. To proclaim. Bwana asifiwe. Not because of your children. Tito do asiana cia kuige na ithe na nyina. They are even orphans. Na no maturaga. Bwana asifiwe. Mwathani agocu. You know, I say it in the beginning. God sent me. Ngai ajirie ndagutuma uge uria ukwenda kuga. And I said in the first service, prophet is not accepted in his own home. Jesus was not accepted. Jesu ndendekaga kwao. Amenaga makauga uyu ni mwana wa carpenter. Mwathani agocu. Bwana asifiwe. So when you see me, don't see James, why are you the? Labda you knew me when I was in youth. When you see me, don't see James Wale discipleship here, Manikore Elijah Kagiri that time. But just see the servant of God. Bwana asifiwe. Mwathani agocu. Nikuri ke turariki githomo.
helmet of salvation. I love this. Twekire kofia tere ya nduthi ya ũhonokio. Kofia egitagira maũndũ maigano. Number one, it covers the brain, the head. Head nĩ ĩkoragwo na matũ, nĩ ĩkoragwo na maitho, nĩ ĩkoragwo na kanua. And it is called the helmet of salvation. Ũhonokio haha ũguo, between here and here. Reke tuonanie ũhonokio. Mwathani agocwo. Kanua gaku gatumũka kwaria. Ngai andeithie na atũteithie tukaria ũhoro wa ũhonokio. Wakora mwana we nĩ agwĩte nĩ kũnyua njohi, tiga kuga ũyũ nĩ orire. Uga ũyũ no nĩ ndungata ya Ngai. Tondũ na Paul arĩ persecutor wa kanitha, na Ngai akĩmũruta through his grace and mercy, akĩmũtua ndungata yake. Na gũtirĩ mũndũ wandĩkire buku nyingĩ ta persecutor wa kanitha. Bwana asifiwe. Reke matu maitũ mathikagĩrĩrie na mathikĩrĩrie makera Roho Mũtheru wa Ngai. Reke ũhonokio waku wonekane thĩinĩ wa gũthikĩrĩria gwakwa. Reke tuotua kuona tuone ũhonokio wa Ngai, na nĩgetha Ngai aheo ũgooci. Nĩngũ support ũhoro ũcio na kiugo kĩa Ngai. The book of Psalms 19 verse 14. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord. Mwathani agocwo. Gĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai. The words of my mouth, meditation of my heart be acceptable before the Maker. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Torio ũcio ũngĩ nĩ ũmboekire. Ndũkĩmũrie, ndakũhe rũtha. Second to the last point. The sword of the Spirit. Biblia ikenagia muno. I'm afraid of the Bible. Bible says, thĩinĩ wa buku ya 1 Peter 5:8, na ĩtũmiwe muno, atĩ be sober, be vigilant. The devil is roaming, finding whom to devour, like a lion. Tukorwo twĩ sober, twĩ vigilant, nĩgetha mũcukani oka, tondũ nĩ agũka na nĩ okaga na gũtirĩ kũndũ atokaga. Mwathani agocwo. Mũcukani gũtirĩ kũndũ atokaga. Nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũcukani nĩ can dare to come. The intercessors know what I'm saying. Damakaga. No do afatani aterere. The Bible says, be sober, be vigilant in prayer. Tutogoretio ni Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Last and not least. Ya mũico yatwĩra, pray in the Spirit. Tũhoyage thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Kuhoya. Prayer. Mahoya nĩ wĩra. Ũngĩta mũcemanio wa mahoya, gũkũ mahoya. Nginya district ĩrĩa ũga nĩ kũhoya na kwĩhinga, rĩrĩa andũ aingĩ matĩraga. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũngĩta tuge nĩ tũkahoya Wednesday, tũke andũ magoka. Kanitha ũyũ ndũngĩkorwo ũguo hana. Kanda henania. Tondũ mahoya nĩ wĩra. Kũhoya na kwĩhinga nĩ wĩra. Na nĩ njugire first service, nĩ ngenagio nĩ verse ĩno. Proverbs 26 verse 41, it's a good verse.
Wash and pray that you may not enter into temptation. Hoyai tohoi ithuothe nigetha tutikaingĩra magerio-inĩ nĩkĩ? The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Roho nĩendaga mũno kũhoya tũhoe ithuĩ nginya roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ rĩrĩa tuga nĩ prayer and fasting, ona tuga tukehinga tuge twĩhinge ndukũ ithatũ, ĩgĩkinya ya kerĩ mwĩrĩ ũkaigua aca no nũmire kanyamũ kana ngunde kanyamũ mwĩrĩ. Because the Bible is saying the spirit is willing but the body is weak. Therefore, brothers and sisters, in conclusion, Philippians 4:6-7. Do not be anxious of anything. Tutigetanga ni undu wothe. No undu wothe thiini wa mahoya na gucokia ngatho. Rekei mabataro maitu mamenyeke kwi Ngai. Verse 7. Naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uikarie ngoro ciitũ na meciria maitũ thiini wa Kristo Jesu. Bwana asifiwe. Ndukanetange ni undu wothe, no ni undu wa kuhoya na guthaitha Ngai na kumucokeria ngatho. Reke mabataro maitũ mamenyeke ni Ngai. Naguo thayo wa Ngai, thayo uria utangimenyeka uria utariĩ uikarie ngoro ciitũ na meciria maitũ thiini wa Kristo Jesu. Rugamai tuhoe. Ũngĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ mũhonoku, nĩ kwenda Jesu atuĩke mwathani na mũhonoki wa ngoro yaku. It's our first time you want to receive Jesus Christ as your personal Savior. This is your chance. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. The beginning tugire call to worship. Inyuĩ twana twakwa nĩ mũtoretie thĩ. Nĩ mũtoretie thĩ. Nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ thĩ. No nginya ũkorwo na ũcio wĩ thĩinĩ waku wĩtagwo Jesu Kristo. Na nĩgetha mbara ĩno ya kĩroho tũhote kũmĩtoria. If you are here and want to receive Jesus Christ, just come in front. Elders are here, we pray with you. Kwa wĩ haha nĩ kwenda kũhonoka. Wĩtĩkĩre Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Just come in front. Umĩra mbere ũhonoke ũhoerwo na nĩgetha ũthiĩ kwĩ Jesu. Tikũhinga maitho. Ũngĩkorwo wĩ haha na nĩ ũkwenda kũhonoka. Nĩ ũkwenda kũhonoka. Ũkĩte kanitha-inĩ ũtũire ũkĩte kanitha-inĩ na nĩ wendaga kũhonoka no ndũrĩ wahonoka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Time is not with us. If you're here, you want to receive Jesus Christ as your personal Savior, just come in front. If there is none, kaitohige maitho maitu. Close your eyes. Twĩneane mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe. Igũrũ rĩngĩ kiugo kĩu gĩake gĩoka. Ũngĩkorwo kwĩ handũ ũkũigua Ngai nĩ arakwĩra, reke tũthaithe Ngai. Weigua mahoya maitũ tũmũthaithe, tũthiĩ mbere ya Ngai, tũthiĩ mbere yake tũmũthaithe atũiguĩre tha, atũhotithie gwĩkĩra gĩtama gĩothe kĩa mbara, the full armor of Christ, nĩgetha tũhote gũtiria mũcukani, thũ itũ ĩtagwo mũcukani, twĩkĩre the helmet of salvation, twĩkĩre iratũ citũ cia thayũ cia Ngai, iratũ cia thayũ, tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũkahunjagia thayũ, tukahunjagia thayũ wa Ngai. Just go before the Lord. Thaitha Ngai agũtue agent wa kũhunjia thayũ, agent wa kũhunjia thayũ, agent wa kũhunjia thayũ. Na atũteithie nĩgetha tuoe ngo ya wĩtĩkio, na nĩgetha mĩguĩ ĩrĩa ĩgũikio na mũcukani ĩkanyitwo nĩ wĩtĩkio wa kiugo gĩake. Rekei tũhoe. Angĩkorwo wĩ haha na wĩna ibataro, oya guoko gwaku kwĩ Ngai. Oya guoko gwaku kwĩ Ngai. Angĩkorwo wĩ mũrwaru wĩna mũndũ mũrwaru, just lift up your heart to God, not to any man. Lift up your heart. Woe moko macio woe na wĩtĩkio. Angĩkorwo wĩna ibataro nawe woe, rekei tũhoe. Twacokia ngatho
Ngai witũ mwega na mũnene nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Thengi nĩ kũhũthĩra niĩ ta ndungata yaku nĩgetha njarie kiugo gĩaku. Nĩ thengi nĩ tondũ Mwathani nĩ twaigua mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra. O tũrĩa thĩinĩ wa mbuku ya James yugaga, let us not only be hearers of the word, but we also be doers of the word. Tũteithie nĩgetha twĩke kũringana na kiugo gĩaku Jehova. Thengi nĩ tondũ wa ndungata ici cioete moko kũrĩ we. We nĩwe Ngai mũtũteithia. We nĩwe ũiguaga mahoya maitũ. Ũrĩa woete guoko nĩ tondũ wa mũndũ mũrwaru. Nĩ twatũma kiugo gĩaku. Kiugo kĩa wĩtĩkio nĩ twagĩtũma. Ũcio komete gĩtanda-inĩ nĩ twahoya gũkĩra kuma gĩtanda-inĩ kĩu. Nĩ tondũ rĩrĩa Jesu Kristo wathire nĩ watũtigĩire power and authority. Na nĩ twakĩoya hinya ũcio na wathani wa Jesu Kristo kwĩra acio me gĩtanda-inĩ that they are free and free indeed. Thengio Ngai nĩ tondũ wa mabataro mangĩ twoe guoko nĩgetha tũkũnengere. We nĩ ũtũĩ na mabataro maitũ nĩ ũmoĩ. Tũhingĩrie kũringana na wega waku. Twakĩneana moko-inĩ maku Jehova na tũgĩthiĩ. Korwo hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre. Tondũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Thank you, Elder James. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩa watũhe gĩa gũtũrathima, ona nĩ watũbundithia maũndũ maingĩ. Twĩririkanie atĩ ona gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga wĩtĩkio witũ ũkindĩrĩke. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ, tũine rwĩmbo namba 249, iria njerũ na iria ngũrũ 191, muoyo wakwa ndakũhe. Praise and worship. Moyo wakwa ndakũhe, ũtuĩke igongona, mahinda makwa mothe, oya makwa ngũgocithie. Moko namo ndakũhe, mekage kwenda gwaku, ona magũrũ makwa makĩregagio nĩwe. Mũgambo wakwa naguo ũiyũkie ngũkumagie, iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩake. Ndakũhe indo ciakwa iria ciothe ndĩ nacio, meciria namo oya, ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Wendi wakwa ndakũhe, ũtuĩke waku wiki, ngoro yakwa kĩmĩoe, ũmĩthamakagĩre. Wendo wakwa ndakũhe, umĩte ngoro thĩinĩ, ũnjiũkie ndĩ wothe, ndakwĩhia nginya tene. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na ya ũgwatania ya Roho Mũtheru, ĩroikare na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mac Wanjikũ,
na mwathani nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũgũtongoria nĩ praise and worship, tucokie ibuku vestry. Mũgĩe na wiki njega na Ngai amũrathime. Amen. Rekei tũrũgame. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O tũkũgooca Jesũ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio.